Yes, Njoroge kwero terucini. Gotire na kauru. Gwe thayo. Ni kwega muno kuhana atia. Ngeithio ngo ndiciga kugeithio ngo. Kuhana atia. Ndirega kugeithia. Ndirega kugeithia na guoko. Na moko mahuthu. De mwega rucini ndie na uru. Moko maya wira uria mana ruta kama mangi kono marie tondu andu akuria ngemwa ni moyi. Na moko maya. Ni marutite wira uria. Kwari hindi yo. Ndathiana ingiakugeithire unjire kathiana ikinya. Ni uria mari momo. Na ruta ici ndiri muthai. Mauko mautha ici ri. Mau ni mathitwaragwo Spark Limani. Thaiza ni ndi mwega. Ndi mwega. Rugongo rwanyu ruhana atia. Rugongo ruto branete roneka ira no muthi ndi naura. No irokite ira ni roneka ni kuringa thi. Ira ndi naura. Neguo. Atugakihoka ngai niwe uhinguragira tap cia iguru. Oria ngenda gucihingurira na ria ngenda guhingurira wendu wake orohinga na ni ranjire tumurie mbura ndigatuike ya gututhenia na gutunyareria ndigatuike ya gutunina gutunyarira tuike ya kirathimo no ngai nake ndakiuragio kiuria ni ndiretekira maundu ta uria maroka one riu ri ni waona kamuhari ko muthi hau kamuhari ni ndumirwo tariu he mundu ranjira etagwo gatumbiro uria wa gatumbiro tetunyiri tawo samari wa ng'ombe aratuthome thaburi ithatu kamuhari ga ithatu iria yugaga atiriri no riri we Jehova ni wengo ya kunjikara miena yothe nowe riri wakwa nowe mutugiria wa mutwe wakwa uguo nowe mutugiria wa mutwe wakwa niguo ati ekugo no riri we Jehova ni wengo ya kunjikara miena yothe nowe riri wakwa nowe mutugiria wa mutwe wakwa Ego nego cigo iraiga kugo nego fiokira iga thaburi ithatu kamuhariga ithatu nayoka dinashara on the dot mwathani arathima ciugo ciake theru na rio ritore kiria muria ritura rigocagwo tene na tene nego tieke guo amen amen. God is good all the time and all the time. God is good. Ngai ni mwega hende ciothe na hende ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tucenjagia. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Mwathani agocwo. Haya kama wira ri morning Njoroge. Good morning. Ndamucokeria ngatho mwina Kamau. Ni twamukira ngatho ici. Muthenya wa ira ndiramukaire ni undu wa thitima guku Toro. Ni turacokeirio na marathondeka. Ona tugeretie gwita aciangetongoria matonoka ri Ngai amurathimage inyui. Amen. Ndia kuria consider it done. Na ndirakwira gugikinya thaa ithatu muhe report. Kogo agikori ni kwa beti kwa beti wa Toro Ruiru beti muturi kuma hare Toro Ruiru no ni Juja kogo kwa kwimona wa Juja yu aria matari mararorerwo yes nona hare ha Bishop Garuya Bishop Garuya hare Kamirithu hega farafara getagwo ga Kamirithu guthie hare kanitha wa Soul Winning how all the material thitima na Kenya Power yokire Sunday ikiwa transformer ni thuku na matiri macokerio ni megucokerio kimya giki gitanathira. Haya kundu kuu kungi kwina thina wa thitima ni kundu gwitwo Kamiti ya Nima nona farafarere yumite na haria kianda nona haria kianda haria he farera akirwo njeru igathi kumira na haria kwini thukuru wa St Anne he farafara njeru irakirwo hau igereire ndundu ikagerera gwitagwo Kamiti ya Nima acio ri he mena hakuhe wiki ithatu matari thitima thina niki ni miti kugwira kiria miti fara kana miti migunda-ini ya andu ndui ni wira wa Kenya Power ucio ifara-ini ndungika ni miti fara kana igwireirwo iria i migunda-ini ya andu thitima igereire fara toria thitima igereire haha ri riu angikorwo thitima igereire fara ri andu akuu ni mabatio na morani atiriri mangikatia na miti yo igacehagwo miti ni ya thirikari uroneka hau ugiceha Kenya Power ndikimicehe ucio niguo wira kana Kenya Power ni mwekurio maceha miti njiguaga ati miti yo ri ni kuheanagwo ruthanga ni Ken Hanga no nigethe ceho ndungiceha muti fara uguo Ken Hanga kowe ni woheanaga rutha ne mangikorwo ni woheanaga rutha DCI yako ni woheanaga rutha rwa miti temwo fara heana rutha miti hari ya Nima yeherio nigethe tige kugwira thitima tondu ni waigua hena gitumi gia thitima kura thitima itiuraga uguo Njoroge icio ciagwa ni tondu wa ciora ni tondu wa kugwirwo ni miti
kwa Archbishop Garuyana ko ni transformer. Ni transformer heri na iracokio. Ti wendi wa Kenya Power na ndire mwaria wao. I agree with you. Thitima ikiura. Ti wendi wao, believe you me. Ona matingenda cio. Hako hena gitumi. Otherwise ni mekurorwa andu acio na reke tuikie maitho ngatheti-ini. Turerwo o mathina maria marehetwo ni mbura eno ya mwaraho. Tariu Daily Nation iratwira murimu wa cholera ni umirite kuria county ya Tana River. Cholera ni ronekire muthenya wa ira. Thirikari tiari ni hotete kunyitukia andu 38 mena murimu uyu wa cholera. Na cholera irehagwo niki? Ona tutathite kwi ndagitari. Ni mai mena giko. Mai mena giko. Tondu ri kuratuika mai maria maya ni matukanite na kuria turutaga mai matheru. Nona kuria ithima cia mai matheru ni cigite giko. Na riu ciagia giko tugacoka tukanywa mai macio. Mai macio nimo mararehe murimu uyu witagwo wa cholera. Na cholera ni gwika atia mundu ekaga atia na cholera? Gwitagwo kuharwo kanyuria. Ni kuharwo. Ni kuharwo ma. Kwi mega agatema. Ugaikara nyumba nduroi makio hakwe eno ni rucini. Ni wikare hau kioro. Ugukate muno tigana ndeto icio muno. Riu ri no ni turerwo atiriri hena njira tungihuthira twigitire cholera. Na njira imwe ri therukia mai utana manyua. Tondu ndui haria wa mauma na riu mai ni matukanu na giko reke twetikire uguo. Utananyua mai njoroge ona gwaku tigire ni matherukio. No wathie tapu ni utahie mai unyuite ni uhuthu muno unywe mai matukanu na giko. Mai mothe riu ithima ni nyunjuge. Ni kuru mai ni matukanite na maria mena giko. Nikio turero utherukie mai utananyua. Undu ucio ngiturero haha ni ati kuria Rift Valley. Mwaraho uyu ni uroragire andu 6. Guku Nairobi nakuo andu aria maikaraga Siramu ni marakaya makoria kario ithio turatharirio. Tondu na MCA wa riri wa haha Muthaiga North no kuo Roysambu etagwo hospital nitukumuria ginya Garden Estate tumuria atiri aria magiko makite ruini kana hena njira ya mai oni marero matharie tondu kuratuika ati kurathario gwa thini no gwa itonga gutirahutio na gwa itonga na kuo no turona kundu mai maingirite fiyo ona ndiakania ginya runda gwe kundu kuihurite mai hakuina mutito wa Karura toko ni Karura iracoka hayo Nona mai niwe save uria thorofe uria mwega mai ni moe mihaka mbura eno egekia ri tuko tuthondekeirwo kiria kuria mungia kana kuria mutangiaka na ripare ni ugaga atiriri ango ni ruwi uthime ruwi gatagati nona ruwi gatagati wehere mita cigana thate icio ni futi igana rimwe hakuhi futi igana rimwe kuma ruwi haya ndeto icio ngitondu to ici turi Daily Nation iratwira ati ciana iria ithiaga academy ta kuria wathomagira ni thomeire public school Jimmy we wa academy Jimmy wa academy mena messenger na Jamal ona Jamal ona Jimmy acio ni andu academy magiragwo na bathi umuthi twina Jimmy ari by the camera koguo Jimmy wa camera inyueri aya ngimarorogwo aya ni academy magiragwo na bathi riu kuratuka he cukuru imwe ciana no irathoma matirage thoma online agiona cukuru theini aria mathiete mbere ya macogu arutete statement itha mugwanja cio tukuri aria makoretwo mathiire matiainukire haiya acio ni marathoma aya nao marathoma online Njorogeri ni aria from well to do families no anyita andu aria mena kanyamu ni andu aria ko kwina kanyamu kwina mbeca uhoti wa kimuhuko ciana cio no irathoma no aria matari no uhoti wa kimbeca ciana cio irio mucie koria kiuria na ngatheti ni radeithia uria ni kwarutiro ciringi bilioni 32 gwituika thukuru cia muingi ni kugurirwa tablets yes ni muririkanaga ni mwereirwo laptops na projectors ni muririkanaga ginya routers ni kwerirwo ni igukonnectwo cukuru ciothe cia muingi kana mwariganirwo nigetha mwana akahotaga guthoma ona no athomere mucie mwarimu no athie kirathi ciana cie mucie mwaciaria kera mwana taingira kirathi gwathire atia gutire na ni mwereirwo no muriganagirwo na ihenya andu ake no ritu no tiganu wa riri wa well to do na low income haya ndeto icio The Standard iratira horo wa ni tukuhuta Njoroge ni tukuhuta niki tondu mbura eno ithukitie migunda eno ti mbura ya kugetha ya magetha iderirwo atia ni thambo ndagitari thambo tadirikani wanjirie mbura eno ni iriku tondu eno ti ya magetha tondu ni ta kunu heronuha migunda gutire kindu turaruta mugunda
migunda ni guthukangitio tiri ugakuo irio taru ndurona mbica no haya ni kuria Baringo uyu arari maganyanya kundu gitagwo Marigat ciothe irokire ikometio ni kiguo. Haya riu hena undu ngiwikiritwo ngatheti-ini no ya The Standard amuthiri cio nyite ruthia uyu ti uria wa mahenya etagwo Kipchoge ni kiaga Kipchoge ri andathikiririe interview ino yake akirira ni uria arumirio ni social media gugituika niwe woraga Kiptum ni thura rikana Kiptum ni rega gukwena mutino Kipchoge agikoguo akiuga atiriri ere Kiptum na family ya Kiptum pole andu makimwira atiriri hindi ria acirire marathon tononie ni egukweheria kana egukua nguma yaku ya marathon na ekira record ya njeru ya thiri ndamwirire congratulations ma uramwira ni maithori morabu ukinya ciana ciake mutumia wake andu ao mamu wao maturameragwo we murugo no ororaganire wera njira ndarigwa araigaga ndarigwa ruo taru na andu a social media ni mekwenda memenyerere miarire meraga mundu tondu yatumire nginya athi ihenya ria Tokyo Marathon arikirie na mbere atari arikia koguo andu memenyerere muno mukirumana kuria social media kana mukira mundu horo social media ri ukeme aria tiothe marumana kuria andu ega kuria andu moya ati social media ni ya guteithia ti ya kuruma thagio ni tukorona Martin Kamau wa Farmworld Ventures Limited tukirora ni kugutigarira kamugunda mundu angigura ni kutungiurira mwaraho tukorona Martin Kamau wa Farmworld Ventures Limited na ni tukona MCA wa Roysambu wa guthuro etagwo Hospital Mobi no tukona akena na igwa Roysambu ni kumwe gwa kuria kuhutitio ni mwaraho kono tukora maundu megi horo wa mwaraho he ndukada kuga ndaugire ndiga gukararia na terio gitwika cukari ndio ndari gukuhwaye ndakuonire na neni urucine na ithuĩ twari kuo na ithuĩ aya kabisa ni wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ arutwo makiria ma 600 matingĩhota gucoka cukuru kuona cukuru ciao ni cianangĩtwo ni mũiyũro na cioro ikaraha gukinyeria riu muigana wa aria makuite kumana na mũiyũro wa mbura nene iria irathie na mbere na kura bũrũri-inĩ ukinyete andu 238 Wangari Maria wa muigana ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria kuma riria mũiyũro wambĩrĩirie andu 238 nio makuite na uiganaria 78 magatigwo na nguraro angi 75 matiramenyeka kuria mari. Only a week ago we had only lost 54 people, so you can almost see nearly 200 people have lost their lives in a span of a week. So it's quite serious. Family 47 ni ciuritwo ni cikaro nyingi cia cikiurira kambi-ini cia ihinda cia mwigitio na kaunti ya Nairobi niwe hutitio muno ikirumirirwo ni kaunti cia Nyanza cia itherero ria bururi na cia gicua-ini. Hathara ya mũiyũro itambĩrĩire nginya mathukuru kuria thukuru 1203 cia muthingi ihutitio nyingi ikiamburwo mabati ni mbura ino na kungi cioro ikahoboka na uguo ni kuga thukuru ingihingurwo ta umuthi arutwo matanyihiire 600 matingiona gwa guthomera. So those of us who are asking why are we not resuming schooling, you can see this is a very huge number of schools. 1203 primary schools are already affected, and that has affected 439,081 primary school students. So they have nowhere to go. Na wakihani ati thukuru ici imwe nicio cirahuthika ta kambi cia ihinda cia mwigitio kuri aria moritwo ni cikaro ciao na uguo kumangetheria ugwati wa mirimu ya mai ma giko. In matters transport, mudslides as well as bridges have been reported in Makueni, Nyandarua and Bomet counties. In fact, like in Nyandarua, Kipipiri constituency,
most of the bridges have been washed away. Oho thirikari yugite irahuthira njira cia kiumundu kuruturura aria mari kundu kuria kungetheirwo ni ugwati wa matuika kana muiyuro na makiria aria mari ndere-ini cia njui. Mihang'o ĩrĩa iratwarithio na mbere ni maabitha a KDF magiteithĩrĩrio ni ruhonge rwa NYS. Nayo mĩciĩ 6,900 ni gukorwo ikiamukira kigina gia gwitirithia kuma kuri ruhonge rwa UNICEF o muciĩ ukiheo ciringi 10,000. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera, mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kura icigo-inĩ mwanya mwanya bũrũri-inĩ, ĩndĩ icigo-inĩ imwe yaya gũthiĩ ĩkĩnyihaga. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩwega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Thirikari nĩ yathanĩte arĩa maikaraga kĩanda kĩa njũĩ cia Kĩjabi makorwo mathamĩte mbere ya ũtukũ wa ũmũthĩ, na kwaga ũguo mathamio kĩa hinya ĩta njĩra ya kũgitĩra mĩoyo. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga itũra-inĩ rĩa Dafa aikari no hathara maratara, na nĩ thutha wa nyũmba ciao gũkorwo ikĩmomoka kumana na mũiyũro wa mbura. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga etagwo Boni Wathuku na nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Kijabe, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ na mĩbango ya thirikari Kithure Kindiki athanĩte arĩa marĩ mwena wa kĩanda wa reri ya Kijabe mathame kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Augĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ kuona atĩ mwena wa rũgongo kũrĩ kũndũ maĩ mareyũmba reri-inĩ na maiya gũkorwo marĩ ũgwati kwĩ mũingĩ. There are also families who are within the flood path who are still lingering in that area, and we have directed that they must be moved mandatorily. They must move. It is not an option, it's mandatory. And we are giving them this afternoon. If they don't move by 6 p.m, we are going to start moving them downstream by force and take them to safe places, because it will be unimaginable if we were to have an incident similar to what we had here again. Family 86 nĩ cianjĩtie gũthama mwena ũyũ, na kũrĩa ugĩte atĩ arĩa makũhutio nĩ magũtangĩkĩrwo na njĩra o yothe. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikaria matũra ma Dafa na Kanga imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa nyũmba cia gũkorwo imomokete kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura mwena ũyũ. Nyũmba kũgwa-rĩ, ũrĩa twaciakire gũkũ kũura kũratota, kũratuĩka nĩ ta matomboya irathirĩra na thĩ. Ciathirĩra na thĩ igatuĩka ikamba kũgwa rũthingo rũmwe. Ona nĩ mbahati ciana nĩ ingĩakuĩrĩire kũu thĩinĩ nĩ ũndũ wa tondũ mwene ndamenyaga. Kũringana na mũiyũro ũrĩa ũragũmĩra matũra maya nĩguo ũracũngĩrĩria thĩna ũyũ, kũrĩa itũra-inĩ rĩa Dafa nyũmba 5 nĩ ciguĩte kumana na mũiyũro ũyũ. Gũkũ Dafa gũkoretwo nyũmba imomokete nĩ mbura nyũmba 4 na ingĩ ona nĩ kwiratirĩrwa na mĩtĩ. Nĩ rĩo na magĩte gwa gũthiĩ tondũ rĩu ona nĩ kũrarigithia nĩ atea. Aikari morĩtie thirikari kũmathondekera mũtaro ũrĩa ũgereire barabara-inĩ ya Kangai, kuona atĩ thĩna wa mũiyũro nĩguo gũkorwo ũkĩnyiha mwena ũyũ na nĩ ũkũmeheria ũgwati-inĩ wa hathara nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩwega mũno Boni Wathuku. Aikari a matũra ma Gĩtuamba na Irũri arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati wa mũiyũro wa ndemu ya Karemeno 2 rĩu nĩ merũmĩte Kĩnini na kuga atĩ matirathama mĩciĩ-inĩ yao matamũkĩrĩte marĩhi ma ngarama cia mĩgũnda yao. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ kana thutha wa igeria rĩa mũnini wa County Commissioner wa Gatũndũ ya Rũgongo Eric wa Mũrefu kũmera mehere mĩciĩ-inĩ yao mũthĩ wa ira. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũcerete mwena ũcio na agatũrehera riboti ĩno. Nikũgĩte na ndũgamano gatagatĩ ka aikari a Gĩtuamba na Irũri Gatũndũ ya Rũgongo na maabitha wathani wa matũra igũrũ rĩa rĩtana rĩa thama. Tondũ andũ aya nĩ mokire mũthĩ maratwĩra nĩ magũka gũtũthamia, tũkarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tũkĩrĩ masquatters atĩ moke matũthamie matũtware thukuru, maĩ matingĩrĩte nyũmba no nĩ manengere aciari aitũ kĩrĩa gĩkĩao. Matiagĩrĩirwo kuburuca andũ ũguo maraburuca kĩa hinya, na matirĩ kwene andũ aya me mĩgũnda-inĩ yao na mararĩho nginya mĩaka 2-3 ona mbura ĩtanoka. Jane Duta nĩ ũmwe wao akiuga mũthuri wake eikirie ndemu-inĩ ya Karemeno nĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Niĩ mathĩna marĩa ngereire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuma ndemu ya Njio nĩ mathĩna maingĩ, na nĩ nyonete ona arĩa marwaraga depression, angĩ cukari, nĩ mathĩna marĩa maragerera. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ, thirikari yokire ĩkĩmũthamia na ciana ciake na kũmarĩhĩra nyũmba o mweri ũmwe metereire marĩhi ma mũgũnda wao. Macoke nĩ marokire haha mũthenya wa ira
ate nyinge mandute ngarigo marandwara ku matindihe kiria gigiakwa tukiehere gitumine giki mai mati ma muihuru ino ni ndemu hingiririe matihingurire mai maikuruke. Aikari matũra-inĩ maya ma Gĩtuamba na Irũri makiuga nĩ gĩconoko kĩnene thirikari kwenda kũmatua IDPs kumana na thia wayo wa kũmarĩha ngarama ya mĩgũnda yao. Na koni tuoi ati ũyũ nĩguo magacoka matuĩke ithuĩ tũtingĩetĩkĩria na kũmanengere mĩgũnda ĩno. Aikari aya rĩu marera thirikari ũndũ ũrĩa wakĩhotwo no kũmarĩha mbeca ciao na makorwo makĩanjĩrĩria mĩtũrĩre mĩerũ handũ ha kũmatwara kambĩ-inĩ ya ithamĩrio. Ngĩribotera Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Karimeno 2 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ wega mũno Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda tambe tũkĩrĩ tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, maũndũ megiĩ ũhoro wa mũiyũro. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Aikaria matũra ma Old Kijabi, Kaniũ na Kĩnũngu arĩa nyũmba ciao itakuirwo nĩ maĩ mũtino-inĩ wa Maĩ Mahiũ marenda onao makinyĩrie ũteithio wa thirikari, makigona angĩkorwo matiakuirwo nĩ maĩ matigirwo kana matigĩtwo magĩtangĩka kuona atĩ onao no maroha mĩrigo gũthama na matũra mao na irio ciao nĩ irathũkire mĩgũnda-inĩ. Inde rĩu kambuni cia wendia wa mĩgũnda nĩ ciũrĩtio kũnyitanĩra na thirikari harĩ makinya marĩa magwethera aikari arĩa mathamĩirio nĩ maĩ mĩgũnda mangĩthamĩrio. Ann Ngige wa Nyamũ nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio na arĩ na ũhoro makĩria. Kilomita 1 kuma taũni ya Gavana, barabara-inĩ ya kuma Maĩ Mahiũ ũrorete Naivasha, mbica ĩrĩa ĩranyita mũndũ ũgeni nĩ ya barabara ndue nĩ maĩ, na waikia maitho kabere nĩ iruku cia mahiga marĩa makunĩkĩte irio iria arĩmi marahandĩte, na gũtiga arĩmi makĩũria kana ĩno nĩ ĩgetwo mĩgũnda ya kũrĩma rĩngĩ. Ithuĩ nĩ kũigua tũraigua tũkerorera TV-inĩ tũkona andũ atĩ magĩkuo, no rĩu ithuĩ nĩ hĩndĩ tuonete, tũtirĩ tuona ũndũ ũyũ kuma rĩrĩa twaciarirwo. Araiguire harĩa hetagwo Soko Mujinga, rũĩ rũrĩa rwarĩ hau ruoka harĩa reri ĩrahinga ũtorĩa ĩrahingĩte harĩa. Ngai arateithia maya matirakorwo tũmakinya level ũyũ marahũra. Ona gũtuĩka aikari aya matithamĩtio nĩ maĩ marĩa maroragirie andũ gũkũ, magerete mwĩhĩrĩto-inĩ wa mĩciĩ yao na kumana na mbura ĩrĩa ĩraura mahinda kwa mahinda gũkũ, magathwo mathame, no makauga nĩ mariganĩire arĩa mararigainie nao makĩririkanwo. Thirikari nĩ iratũrire tũthame na tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Tũgũthiĩ kũ? Na tũtiahotagĩria gũthondeka tũikaranga maĩ magoka. Landslide nĩ ciratuĩka atĩ na twerwo tũthame na tũtirĩ gwa gũthiĩ. Na tũngĩerwo tũthame no twende gũthama no tũtirĩ nginya njĩra ya kũgerera. Kambĩ-inĩ ĩmwe ya ithamĩrio kũrĩ arĩa mĩciĩ yao yahatirwo nĩ mũiyũro maraikara, ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega no ũrathiĩ na mbere na kũrehwo, kambuni cia wendia wa mĩgũnda ikĩũrio iteithanie na thirikari gwethera arĩa marahutirio wĩkai ma mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ, no marathiĩ na mbere gwetha njĩra ya gũikũrũka nginyagia iria-inĩ rĩa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamũ. Nĩ wega mũno Ann Ngige wa Nyamũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirehera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ gũkũ kwa Inooro TV ũkũma mũkĩrona cihanda thaa ithano nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ithe wa Muthoni na nyina wa Muthoni kana wa Shira na Mr and Mrs Wachira mwe harĩa Kilele Mall harĩa Keno, geithĩkai mũno Mathenge wa Kabiru wĩ Solayo na nĩ ndakuona na mũndũ ũgwĩtwo Masha Amazing wĩ kũrĩa Gĩkomba. Njoka wa Gĩthũngũri Dairies nĩ ndakuona wendero waga kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, ũgĩthiaga na mbere na gũcokeria ngatho arĩa mũrarĩ nao hĩndĩ ya gũkũngũĩra 1 year anniversary kuma werũhia mĩhĩtwa ya kũgĩa na family. Haya ũngeithiria andũ acio makĩria mwena ũcio wa Gathanjĩ. Mũndũ ũkũnyonera mũthuri ũgwĩtwo Gregory Mũciria mũgeithie mũno. Ingĩthiĩ harĩa YouTube page ya Inooro TV, YouTube page ya Inooro TV, ndona andũ aingĩ mũno marĩ mĩtambo-inĩ. Reke ngerie kũhutia andũ maigana ona hau tondũ nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũkorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ. Robert Kamoni Mwangi geithĩka mũno, Miss British geithĩka mũno, Monica Patrick Gethaiga geithĩka wĩ Karatina, Kiodiwa Nagares geithĩka mũno na njĩra kũrĩ ũrĩ, Douglas wa Rũingĩ wĩ kũrwĩtwo Bungoma geithĩka mũno mwena ũcio wĩ Bungoma, George Njenga geithĩka mũno wĩ Namanga, mũndũ ũgwĩtwo Richard Mwangi wĩ Kariakoo Market, Ines wa Njirũ wĩ Coka, mũndũ ũgwĩtwo Bernard ũranjĩra wĩ Poland.
Okay. Haya, Caroline 196 Carol urajira wikoro witagwo Gaf. Mundu gitwo Sten Joka urajira ona tugeiria wikoro witagwo Texas. Mundu gitwo Helen Kate Chano urajira we Joska. Alice Wajiko kajira we Qatar. Mundu gitwo Neonate. Gwehoka ndagweta ritwa ryaku Neonate wega uraragiria Neonate 2021 urajira good morning. One Dem 99 urajira we oneko geithira geithio cio David Ithairo geitheka muno na mundu gitwo Steven Maino urajira geitheka ai Richard Mwangi ona ni urageitheka mundu gitwo Jackson Waithaka ni ndakuona niroria nikete takoragwo YouTube ni turikoragwo YouTube ri maundu ma mune mathondeke andu itwa mitambo ni marathondekire uhoro wa YouTube koguo ndakona wasiwasi Suzi Waru ageitheka muno urajira good morning people ndirakwira ndamura ndekurita okirigiti na tanjira atiri wewe kirigiti Susan Warua irima rĩrĩa rĩ harĩa kĩrigiti roundabout nĩ rĩthondeke no unyandĩkire nĩgetha tũkinyire ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Hosana waku tucigeitheka mũno na Jukia Jeremiah ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtwo mũkũrũ-inĩ Kaharo reke nengere Kamau nake nĩgetha ahutie andũ maigana ũna tũtanathiĩ ngathĩti nacio nĩ maraturĩra nĩ online community maraturĩra kũgerera harĩa YouTube channel ya Inooro TV. Thengio nĩ ndegwa woria kĩũria gĩa kĩrigiti ona gũtuĩka ti nĩ woria no ngũhe anja irima rĩu rĩtirĩ rĩrathondekwo hau kĩrigiti hothe uthie nginya kwi haria stadium marima me hau bado matire marona mu mathondeki mari ohona no maraneneha na nĩ nene mũno nĩ irima inene ma na nĩrĩa kĩranjamu barabara ĩyo nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrorwo orona ihenya no ndeciria nĩ mbura hihi ĩragiria makorwo makĩruta wĩra ti kũrega na ti kũigua mataiguĩte kĩndũ kĩngĩ ndĩronire wakamira ũthomete andũ acio nona barabara ya kuma haha Kisti uthio guo nginya Jatha-inĩ Ngomongo wakinya haria Ngomongo Jatha-inĩ ri ni ndiamenya kana bara yo ni kuigirwa igirirwo karami ga kuhakwo na tĩri gakwa na freshi urahona nĩ njũru onayo he ajetie kwaje tigitwo etukanite karami na tĩri mwena ũmwe na ndirarigwo kai yakitwo anyway thi na mbere haya nĩ ikororwo ciothe mbura ĩno ĩgĩkĩoguo ri mũkũrutĩrwo wĩra mwega mũno nderio ngũgeithia nĩ Njoki wa Chege Njoki wa Chege nĩ mutauri wa cieko rũthiomi rwa cieko interpreter tũrae nake gũkũ tũrĩ ithuĩ tũgĩthoma mohoro na arakĩnjĩra ngĩkũgeithia mũno na aranjĩra atĩrĩrĩ aciari ake nĩ matwĩroragĩra mũno rũcinĩ na nĩ makenaga nĩ tabarĩra ĩno na aranjĩra atĩ kumbe nĩ ma nĩ ũkoragwo na kambagi ka tũramu tũkoragwo hana tũtithiraga gacomoragwo kamwe njoro gĩa kaneo kabisa icio nĩ ngeithi mũno mũkinyĩria ngengiri mũkona nake rĩngĩ Tuesday hihi kana Kinyanju yoke kana Wangari yoke othe ukamageithagia muno no kamera nĩ marutaga wĩra mwega no mwĩre magũthomithie ũrĩ njĩtaga atia na sign language uga twĩna njoroge wa gĩthĩnji rĩ gwĩka atia rĩu niĩ monanagia kĩrĩa mĩraũ sawa kana kwandĩka rĩtwa Ndo arekangaga no ikarire nao muno nigetha umenye kana magagika ngogoyo kana makahinya ngogoyo kigwa mundu ucio ungi ugutugeithia rucini ni mundu gwitwo Kinyumu wa Gicuguma ni ekwenda kugeithia Pauline Mugure ari kuri Atlanta America na Mugure ni ugucokocia niki kiagiririe oke Olkarau ngogoyo ogo Pauline Mugure we Atlanta ni ungiagatire ndege oke Olkarau tutatie ngogoyo ucoke muthenya uyu ungi ucoke Atlanta uguo ni ugucokos ni undu wa kwaga uka ngogoyo ya Olkarau ona kwaga gutuma madola na Mugure ni ungiigiriire dola cigana ona muthenya ucio tindia wega Mugure na ni wageithio ni Kinyumu wa Gicuguma Professor Kefisho Balozi wa Nembo ndugu zangu hamjambo hatujambo na watakia siku njema pia yeye na ndali na ndoge tigo guo geithicio gitwageithio ni Mr. Jago na rauga tumukumie Yesu Kristo tumukumie hinde ciothe unene wa Yesu uroka kana njira ya Maria thengio Gabriel Ithobe wa Ndungu ndali na uru mario kuria kwao Ndaragwa na arathie na mbere na kwirorera Inooro TV Mwangi wa Ndoge Mombasa arauga no thayo no kwina mbura nene muno kuria Mombasa aikari akadakomo Gatodo North maracangire ngirigana rĩa 80 uthondeka marima mefara aikari akadakomo Gatodo North maracokanĩrĩire marahotha ciringi ngirigana rĩa 80 mathondeke marima mefarafara
tutionaga mubunge witu niguo uyu ni mwarimu Ngojo Kawaithira kuma Makwa Gatundu North watuma message iyo ati marekire atia maracangire mbeca maracoka muhuko marathondeka barabara yao nundu wa atongoria aria mekukuremwo ni kuruta wira wao tondu ko atongoria ni marutite andu matingiracoka muhuko mbeca icio mangiraciuthira gwika undu ungi imagine riu mwingi niguo rethondekera barabara Reverend Njoroge Gwandarũ wa House of Worship kuria Kagio arauga ndari na uru na geithia Njoroge wa Githinji muno niguo bocira tucikinyia hau kana thie na mbere acareke turikirie hau nigetha tucoke na ngatheti nundu andu amatwetereire kuria online ri tukimashughulikire ona nundu wa ngatheti tondu aria taru wa Charles Wang'ondu na mundu gwitwo Robert Salgore na mundu gwitwo Daniel Bageri marehariria guthie toro andu a US thaici marehariria guthie toro nigetha tukamaige muno ri tucokererie na magatheti ndaugire ndigagukararia ona tiri ugitika skari sawa ona ngejera Yes, kama. Haya. Wajira hwaine gutikora kahinda gaka tukona ko. Hwaine kahinda gaka. Luxury no ya time ya kwira nginya andu a diaspora karibuni tena. Na andu aria me kule gothe mari mu Kenya haria hothe ari. Hwaine gutire maya hwaine ne gutwarwo buruguto hakwa haha. Ukiumo we ni gubangwo. Na ni kwirwo. No kaigua rero. Ndehe kindu ndiracokire kumenya kwi andu tutaroraga muno metagwo acũcũ witu na aguka witu matwĩroragira day in day out mageithĩke muno acũcũ witu na aguka itu haria hothe muri taguka kiriro no arikana guka kiriro ndamuririkana menye dia kahinda kariegerera ntũrĩthie kumugeithia tuguthi kumung'etia ni andu abata muno nio maturerete tugakinya haha ni undu wao ni ndimendete ndimatĩte nikio ndimarehagira nginya ngogoyo ni aciari aitu mugeithĩke na mutindie wega na tuthio na mbere na kuhoera bururi uyu witu na mundu wina handu agithi kurora kung'etagia cũwe na guka wega thia kamung'etia ndagakorwo ni gukire mai ni gukire kiguo ni wega gwikara ukirora cũcũ akuhurira gathimu oya tondu kwi andu angi nao mahuragirwo thimu ni aciari makarega kuoya muciari akahura thimu karega kuoya kwi andu mahuragirwo thimu ni muciari na matingioya yo thimu ndiria cokire kumenya ati tondu ndarenda kuheo mathina ma mucii kwi mundu ranjirire atiriri kaba mamuo kana baba wagikoragwo muoyo ona amugiage nie ni njui andu mahuragirwo thimu ni aciari akamirorera ndangimioya na ni tungikorwo nawe metha mwe bypass ni ukuingata nguingataga arege kuoya thimu ya muciari ukirega kuoya thimu ya muciari twe nawe ndugututigoikarania oya thimu wigua arauiga atia muciari waku kana tiguo akwo ni uteithio arenda na wina uhoti muteithie ndangikuhurira thimu tuhu ni nya muno muciari we thimu uguo ukugia he kira kiratuma akuhurire thimu koguo angikorwo wi hau na uri mwaria mahuthagia maigi no agaciari please garurira wenda kirathimo tuthie ngatheti-ini kama utamakano wega tacigo cia bata muno turirikane aciari aitu na tutige kwena tari gututhumbura maratuthumbura na Njoroge uririkane ni ugakura we uhuragirwo thimu ni muciari ukarega kuoya no ugakura na mamwe hi uragereria muciari waku wayona we gukagereria ho akirigwo ni chehana na mundu wakura mumenye atuikanaga taki tutikuga ni rugweti woigire haya tungithi ngatheti-ini ya Daily Nation iratira atiriri uhoro wa muyuro no uthiite na mbere na gututhumbura na wikuo muyuro wikuo andu ni moyo uguo na riu muyuro wiguka ni ukaa na maundu mangi wa mbere ni wanjira kwi kumwe tukwamba kwaga nginya irio itiguo na riu the standard ni rari uhoro wa irio no Daily Nation iratura riu uhoro wa riri wa murimu mututhuko wa mirimu iria yumanaga na mai guthukangio ni giko kana mai gutukana na giko tondu kuria turagiraga mai matheru ni gutonyete maria mena giko taru no noguo urona Nairobi kuraraha umenye guko muitagira giko kia nyumba mugetaga atia sewage sewer line na ici ingi mwaka cia muci kahura gwe septic na ni kuri biodigester muno septic biodigester ndihuraga no septic ni huraga septic ciraiyura cikaruta giko kiu giothe igatukana na mai maria mefara riu gatukana na mai maria mefara ri mai macio namo magathie kuria tugiraga mai matheru ma kuhuthira mai macio mwathie mwamataha kana mahurwo moka muciiri we nawe uguthio haria ugatahira tapu kanyua ndwagirirwo ni gwika uguo wanyua mai macio ni ukunyitwo ni murimu retwo korera
na kolera nĩ kĩ wega na Gĩkũyũ nĩ kũharwo gatema nĩ ũkaharwo na njigo haragwo nginya ũgakinya gũkũharwo nĩ thakame ũkaharwo nginya ũkaga kĩndũ nda ũgakua kũrĩa andũ nĩ ũragaga andũ nĩ kĩbindo ta rĩu kwĩ andũ 34 makuĩte andũ 38 nĩ makuĩte nĩ kolera na kũrĩa kũrambire kuoneka mũrimũ ũcio nĩ kũrĩa Tana River tũthiĩ page 6 tondũ nĩ tũratarwo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma thibitarĩ na nĩ wega ũthikagĩrĩria mũndũ expert tũrerwo atĩrĩrĩ wa Gĩthĩnji ũtananyua maĩ ambe ũtherũkie maĩ macio kana wethe ũrĩa njĩra ya kũmaheria germs kũmatheria ũmatherie wĩthambage moko kaingĩ tondũ ndũramenya nĩ kwĩhutirie nĩ kĩcamanirie nakĩo gĩko rĩu nĩ kĩingĩ mũno gĩko nĩ kĩaragwo ma germs ona ratũthiaga kũndũ maruga-inĩ tũkarĩa rĩ rĩu mũndũ nĩkwenda emenyerere kolera nĩ njũru biũ nĩ yũragaga andũ ona mũtugo ũcio wa gũthiĩ kũrĩa maruga-inĩ to mũtugo mwega especially gũthiĩ kũrĩa mathiko nĩ mũtugo mũcong'i kwararaini kũrĩa mathiko-inĩ no njiguaga makiuga atĩrĩ nĩ irio cia mũico cia mũndũ ũcio wathiĩ nĩ amũrugĩra irio cia ĩyo nĩ ikoragwo njĩra ya kuongerera budget macio nĩ maoni ma Kamau na ndĩna raiti of course yes but anyway either way rĩ kũrĩa maruga-inĩ nĩ andũ nĩ mekwenda memenyerere mũno tondũ mĩrimũ ĩno ya kĩrĩa nĩ ĩgwatanagio na ihenya mũno ĩtambaga na ĩgatherema na ihenya mũno ndagĩka na nuthu mũndũ ũmwe no akorwo na kolera na atambĩrie andũ othe megũkĩta iruga-inĩ rĩu haya ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩona ta wĩna dalili cia kolera dalili o ciothe nĩ ũraigua mwĩrĩ waku ndũrĩ sawa ta guthũka thibitarĩ na ndiũ tũgũthiĩ kuna ndagĩtarĩ nĩ magomire wagĩrĩirwo wethe ũguthũke thibitarĩ ũheo ndawa kana ũheo kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩno ĩkũtuthũka tũrerwo kolera nĩ mũrimũ wonanagio ũkuruhanagio na wagi wa ũtheru unhygienic conditions such as those in crowded camps kũndũ kwĩna andũ makimanĩrĩire making a significant worry for those already struggling with displacement umenye rĩu nginya andũ marathima tarĩ mũgaikara thukuru mũkarĩa irio kũndũ kũmwe rĩ nĩ raithi mũno na kũrwarĩra kũu tũgacoka tũkerwo twĩmenyerere mũno Njoroge tondũ macio nĩ maĩ mararehe ũhoro ũcio irio nacio rĩ nĩ ikũgĩa kĩndũ kĩretwo aflatoxin no ndũ wakwaga kũma wega igakorwo nĩ ngumu nona irio ici tũrĩaga irio nyũmũ wagĩrĩirwo ũkarĩa ĩtarĩ ngumu ũngĩrĩa ĩ ngumu aflatoxin nĩ ũgwati kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ ũguo kĩndũ ta mũtu ndũkaruge ngima na mũtu mũgumu umanya nĩ ũndũ ũguo kũhehete rĩ irio nĩ iraguma na ihenya ona mũtu ũcio wĩ mbembe wa mbembe ũigĩte nyũmba ikondo ũigĩte bucket-inĩ wĩkĩrĩte iratathi-inĩ rĩ nĩ raithi mũno kũgĩa na maĩ na nĩ ũgũkũrwaria koguo tũkĩrore maũndũ macio na nĩ mwakĩigua kũrĩa Tana River County nĩ kũronekanire andũ maigana na marwarĩte mũrimũ ũyũ wa kolera nĩ Tana River gwĩthĩ mũno gĩko gĩkĩ gĩothe gĩko gĩothe kĩrĩa kĩrauma Nairobi na gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ gĩikũrũkaga na kũu koguo nĩkĩo igua gwĩ kwa mbere gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩno hau kĩanda nĩ andũ a Nairobi arĩa maikaraga Siramu-inĩ ti akenu president nĩ ambire gũcera kuo iyo nĩ ameria nĩ akũmaheo mũndũ 10,000 maroria ciĩha na magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ gwĩcoka gwĩtuĩka mũndũ othe wakĩte riparian land kana riparian nĩ rũĩ-inĩ mũndũ othe wakĩte njũĩ-inĩ kana ndemu-inĩ kana iria-inĩ rĩ na riparian nĩ mwĩroreri ĩtaragwo mita 30 kuma rũĩ gatagatĩ ũthiĩ rũĩ gatagatĩ ũthime mita 30 icio ũgũithie rũĩ nĩ ũkũmenyekana wĩ rũĩ-inĩ na nĩ mĩena yerĩ ya mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũyũ bas rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ wanga wakĩte hau nĩ ũkweherio na nĩkĩo ũrona andũ mareherio gũkũ Nairobi no moka kweherio rĩ nĩ marakaya marauga atĩrĩrĩ karĩ o kũrĩa gũikaraga andũ matehotete kũramomorwo matirĩ maraigua mũndũ mweherie Runda na Runda nĩtũronio nĩ kũraraha matirĩ maraigua mũndũ mweherie Kĩrĩrĩcua kana Karen no nĩ marona andũ makĩhũrwo kũrĩa Mũkuru kwa Rubeni
kuria Mathare na matura maria mangĩ maikaraga rĩrĩ andũ aitũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũikara gwa itonga. Nona rĩrĩ nona nĩ kũra herũgano rwĩ haha nona barabara ĩno ĩrakwo ya bypass kuma nona harĩa Gigiri nona Gigiri ndahona ngetira kwa barabara ya bypass ĩgũkorwo ĩduo kari jithi yumirĩire na harĩa rĩrĩ na harĩa hakuhĩ Paradise Lost ndahona yoke yumirĩire haha Kiambu Road nigetha nyihanyihie jam hena mũkawa ũretwo Lord Errol kwa tuka maĩ mararutwo kuona bombo koguo handu ha mukawa momorwo kana ohingwo no omeno tondu heru irugereire hau yes omeno hoti wa kuhura mai na bombo by then he andu ndero horu muno na kurerwa atiriri andu a media mathie hau ri kuria ciuria kama igwe rugano runa kaundu kena fane ati when the nation team arrived at the entrance to the premises a guard quickly turned them away. Hendiria mwandiki wa gatheti arathire ho gukwireria thometu wa mukawa ucio ihenya muno arerirwe here ni murangiri ni kuingatwo ihenya muno hena riri he message gwendaga itwarane na uhoro uyu ndatumirwo ni mundu we kuria Westlands etagwo Komo njira atiriri Wayakiwe hakuhe na cukuru wa Kianda School thutha wa Shell petrol station he irima ria tigire rienjwo hau tondu hendaga gwakwo supermarket na irima riu riyuire mai na irima riu ritangirutwo mai riaya kuhura na rihure andu aria me Kianda wario hau Kianda wario he gicagi gitagwo Sodomu Kianda wa irima riu no wandu matiga major foundation magatiga kirima riu hatigirwo irima inene muno riyuire mai na ahetukira hau ona ritigetie hanini riune rihure na Kianda wario ni gicagi gitagwo Sodom. Oguo thirikari ikorio ikemituki iteithie kuruta mai maya me haria Sodom haria hakuhi na cukuru wa Kianda nigetha ria irima riri ngihura ri ritikae kuhura tondu rirorete gutua ritikatonine ri andu gicagi kiu kiretwo Sodom. Haya ungithi page yenge o page 7 ri kuratieka minister wogitiri wa thini na igite andu othe maikaraga gukuhe na njui kana kundu gwethe kwina ugwati mekweherio kia hinya gwekinya muthe thinacara cia hwaini makiria ma family 200 mari gicagi kiretwo Ruiru ni Kianda wa Kijabi ako matoimete ni mekurutwo kia hinya ni undu wao ni undu wa muoyo wao ni undu wa kumathara tondu kuria irima-ini cia Kijabi kuria rugongo ri ni kuigu muno na mai no maracokanira haria muno na haiguru nona he taruha minister ri wakana gitirikira no kimomoke thayo the ginya mitira i hau ingikigwa koguo riu andu aria me Kianda wa mbica no turona ri nio marerwo mehere tondu mai no maracokanirira haria reri ino egereire na no mahure anytime tamacio mangi tuthie page 5 Njoroge tugithie ho na ndigo kararia page 5 ucoke na thutha kuria na ikuru ri he kundu gwitagwo mukuru wa Nyatoro ukoragwo Kiambogo na ikuru andu metoro ri kana guaga ihuho kanio ona mundu mena guoya makuguoyo no kurambie kurauma ndogo na thi ndogo irauma na thi au macoka mena marurume manenge kiuguo matingio manja ni guoya uria ni kwetigira maramba kwihingira nyumba no riria kurakeire ri moima ri marakorire mukuru uyu mutaro munene urameria mai mutaro uyu ni muriku mita 13 na ugacoka ugathie makiria ma kilomita 1 ke mutaro we nginya mareuria atiriri kaithira tukana muthuri urona haha ri etagwo Kimirisho wa Nyakairu Kimirisho araiga ndari ona undu toyu kuma ria ciarirwo kimukuru kiratukanire kuria na ikuru na no igwa kirambire ndogo ramba kuma na thi au macoka maraigwa marunwe kumbe hindi no muraigwa maundu mau ri ni mukuru uyu ratukana nukimeragia indo miti nginya ng'ombe nginya kesi othe mahiu mothe na magathi kuona kuthini na ni muriku muno mita 13 ni taki ni futi 30 na kindu ni rima inene ni mita 13 ungi multiply by 3 13 times 3 that is 94 40 feet 40 feet 39 ni gorofa inya we kindu kia gorofa ithatu inya na ni muraihu kilomita 1 riwa no amenya andu magiro meherio tigo guruo no yaraiga atiriri I cannot sell this piece of land even if I want to. Who will buy it? Riwa no ngigura mugunda ku muthuri uretwo Thuo wa Kiambogo Thuo wa Kiambogo rauga I have lost investments valued at hundreds of thousands of shillings
niwe ucio na me maraiga tigo guo no he muti umwe tu uretiririe no na muti ukuratuka ni mukuru no wa miaka igana rimwe no guo uretiririe no meri yayo no na othe ija mutumia uretwo thenya wa miaka 69 ri arauga arageririe gukoma superset ni araremwo ini rakigwa na ukuthe nginya ni kuraima ndogo ugathi uriri ukoima ugoka giteini ukaremwo no komire nja kaithiko gayukana ndiyo kokuria ngai kiuria ndikwenda we ni uranjirire ndata kumuria njire githikio kwa haha uko hakuhe ciuria icio roria njuriria haha ngai ndoragio mane maundu make ngai kawendi waku neke twirorere no tuhoe muno gutigagithuke makiria tondu riu no igwa na iguru ni kuratukana munyakore ho ni ati guti mundu urakuire mutiro-ini ucio no igwa ndu ni mata indo nyingi muno ciao in fact thirikari maundu maria irabatara gwika andu othe mahutitio ni muiyuro kana mundu ni gukwira urakwirwo kana ni guterwo ateire indo ciake thirikari ni kwenda ige kigenda gia guteithia andu aya tondu kamau ndirona kindu kwita guterwo ni indo ne akaga ne kugweta thirikari marori atiriri why is the government not coming to our rescue tondu nda guti bahitia mahititie must someone die or houses be swallowed for them to rush here with the food and other items. No na rĩrĩa andũ makua nĩguo thirikari ĩteng'eraga na mutu ukana rori cia mutu na mucere na ndengu macoka magathie iria rĩa bagiti macoka magathie irio cia muthenya ucio omwe macoka magatwĩta na kamera nĩtũkĩone nĩ matwara macoka magathie ndukamona rĩngĩ kũu tuthie page 4 page 4 tũhe ici page 4 ciana citũ ciĩ mũciĩ no ti ciana ciothe ciĩ mĩciĩ nĩ ciana iria ithomagira thukuru cia mũingĩ nyingĩ gwĩ ciana icokete thukuru na no irathoma ona itiramenya kwĩna floods aria kwĩna mũiyũro aria mathiĩte cukuru mbere ya minister Machogu arutĩte statement thaa 7 cia ũtukũ rĩ tondu yarutirwo ũtukũ thaa 7 cia ũtukũ gũtirĩ ona nyoni yarĩ nja andũ metoro aria makoretwo mathiĩ rĩ acio no marathoma haya aya ngena wa family well to do tawe marathoma me muciĩ online no nginya wekere ni okire well to do ngai aroigwa mahoya maku ciana cia well to do well to do families acio marathoma virtually marathoma kĩndũ kĩrĩa kwari kũreho mũtabango wetagwo the digital learning program na gwatikite gwikirwo phase 1 itarget ciana cia grade 1 nginya grade 3 phase 2 target ciana cia grade 4 5 na grade 3 na phase 3 target grade 7 and above no karatika gutire nduri weko wa thirikari however the majorly remain unused while some have been damaged or lost nginya laptop imwe itihuthikaga imwe ni ciathukire na ndiye ni kibũrũri ũyũ atongoria nĩ makenagio nĩ inyu mũno tondu mũrĩ andũ akũriganĩrwo na ihenya mutiuragia ciũria cia mutiuragia nĩ mweri kwa county thirikari irute wĩra ũrĩa wĩ wayo rĩu nĩ kĩonaga atongoria gũkũ Kenya mega ngaraga tondu mũingĩ nĩ ũriganagĩrwo na ihenya they have time either nĩ mũriganagĩrwo na ihenya kana mũkorwo mwĩ busy mũno nĩ mwerĩtwo laptop nĩ ikũrehwo mwakĩrĩtwo na ngĩigua niĩ na matũ maya makwa who is following na ikirehwo na itihũthĩkaga thĩndũ igua cia itihũthagĩrwo 32 billion shillings project nĩ ciarehirwo but who is there to implement it aya rĩu gũkũ Nairobi rĩ nĩ kũroneka mbathi cia cukuru ikĩoya ciana rũcinĩ na igĩcokia ciana hwaĩ-inĩ nĩkĩ kĩratũma ciana imwe ithome irĩ itegũthoma kama wembe ũigue thĩna ũngĩ twĩre niĩ handa makandenyi nona ndenyita rũthĩa no ngĩona mũthuri akĩnyita rũthĩa laptop nĩ ciagũrirwo na igĩtwarwo thukuru no atĩ maabitha a gĩthomo moka maendaga gũciona rĩu arimũ macigire safe tondu maabitha maciona nĩ megũkua tathoma the last paragraph whenever education officials visit schools they demand to be shown the devices so we keep them safely in the metal boxes they provided we hardly use them riu kama igwe ni twagurire ti laptops tagurirwo ti devices cio kunjira router ciagurirwo ti kigita ti TV pakatalishi ndegwa igitwa vifakatalishi ore iritwo na githweri ni ciagurirwo na igitwarwo thukuru na gicoka igiakirwo metal box kana igiakirwo mathanduku ma guciga nigetha riu cikĩigwo kuu citũraga kuu na anene a githomo moka maiga marenda guciona na warimũ toni maretigĩra itigathuka kana ciiywo ri magacihingira ha magacihingira riu kuu ni kwa muingi kwa private ri he cukuru ma private gũkũ Nairobi maratumire aciari WhatsApp maramera marahingũra ũmũthĩ mweri 8 ũguo cukuru no hingũre thirikari ugete cukuru hingwo niki me muciĩ nĩ thukuru ndĩkũrĩhwo atĩrĩrĩ kaĩ tũkoragwo na thirikari igĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ tarĩu thukuru ya private rĩ
ciana cingia uka thukuru no ithi na mbere ndegethi na mbere agwo ri ha rent turamenya no iretio rent ikona reke area ciari ciana cikatia no atiriri thirikari githeti nene etio yugete ciana cikare mucie mwana wothe kana thirikari raugire cukuru cia public mwana wothe urathoma kirito basic education ni kuma PP1 nginya university ndagire ukorwo agithie thukuru then niki kiratuma kwina ciana irathie cukuru thirikari ona inywe niki murairwo thirikari no atukire ya mugoma irairwo yegete-ini Njoroge president akauga muhinge cukuru mukahingura na kai mwina munyakae imagine haya ni Kenya njeru gukero cukuru hingwo no we ugatumira andu WhatsApp aciari macokie ciana thukuru kageka kigerio kiriku mutumio ngerauga atiriri nie wakwa ni arathie cukuru to ndiretigira ni kairitu kahota kuohanda ekuohanda wiko nyina mwana wenda kuohanda no henda nene thukuru mwana akiohanda ri ni kuga na mutiari ni aremetwo ni kurora mwana wake niwe woigatini neguo that's true tuthi page 3 na tirega ciana ciohete ndani kwiragwo ona ni oraga kwira mwako muciari ni kwiragwo atiriri ya kura ndiri muheti riu muciari ucio arauga ni wakwa ndenda thie thukuru ni akugia nda koguo ni kaire tukaganu tuthie page 3 ega kamuciari akionete ka guthi cukuru ene page 3 ire ni pastor uyu wanyu pastor wa ti witu ka wa mukana nie ndakwira atiriri nie pastor ndamumenyire na tikumumenya in person akiruga maro isambu Njoroge ni mutugo moru gukanaga mundu riria na thina ako ni umwe ugwa ni umwe ako mona nywa cai nake uga mona nywa cai nake akorwo na kwandikira message etikira tigaga ikuruga mundu riria ethina-ine etagwo Pastor James Wanjohi na ni John murata wa andu aingi muno especially you artists aria mutinda Thika Road artist ni meyui na ni he haria mutindaga metagwo artists na celebrities yes. Kikuyu celebrities yes na ni moikaine haria mutindaga Thika Road na mutindaga na andu aya na mundu ukuratika niendete flamboyance kwionania maisha maiguru muthenya wa ira ni arekinyirie Nairobi Regional Police Headquarters no yaratwaritwo no wakiri Ndegwa Njiru haya Ndegwa Njiru wira kire wakiri ndari thina aramutwarite tondu Pastor James Wanjohi ni kiakite ataturirikania are twarire nigetha ahingia watho wa igoti watho wa igoti reugite atwarwo na agitwaro kuria arari mwikire fengu he was handcuffed on arrival at the station tondu nikiekire niki pastor kire tondu kurati country nia oire mbeca makire ma ciringi milioni 600 kuma kuri Gullible Kenyans na kama une gwendore kigo Gullible ne kuga atia Google Google Gullible dikero tondra menyo ria kiminite no gwenda uthomere andu ria kiminite Gullible Kenyans ndureke Google haha andikana dena data koko na kuna wifi Gullible meaning easily persuaded to believe something andu aria mahenagio na ihenya andu aria moka makero andu magetikia orio na guti mundu tangi kama guti mundu tangi henio in Kenya ndukananjire ndungihenio no henio guti mundu tangi henio riu Wanjohi ni akioire ciringi milioni 600 erite andu acio ni ekumatwara kana ni ekumatwara ni mekuona kugerera kambuni yake mawira maburi ma nanja andu makiria ma ngirinya ri riria maigure ati Pastor Wanjohi ena kanya ga gutwara andu mawira kuria Canada kuria United Kingdom kuria United States of America na Australia kwari muneko kana mutitimurano toria wambwe magithie gwake wabici kumutwarira mbeca amwere visa makiriha mundu makiri gatagati ga ciringi 120 nginya 140 which later turned out to be a scam todo mari hakabuni ekukuruhanio na Pastor Wanjohi retwa World State Africa kube mari maheni na riu andu acio othe ri macokire kuheo 5-year visa bans amwe meruo ndukanagerie kunungira haha kire embassy citu nginya miaka 5 ethire ni embassy ya Canada ikoragwo ku haria gabarere ya guthie Karura haria waituka ya kwa murata waku Israel uringe hekarui ukiambatirira ri hau ona mwena wa umotho handu kianda-ini hau ru kuria Kenya merito ndukanagerie kuonwo hau CCTV ndigakuone kilomita 1
tondu kiria weka watureheire maratathi fake na mundu uragutwara no no mundu fake riu mundu uyu akirithio taine milioni 600 cia andu ni akirire mondo ni pastor wa Njohi ahenetie andu ati ni akumatwara kuria mawira nja riu aroririo atiriri tondu arauga nie ni visa ndoyagira andu aroria then why did you advertise eheha urauga woyagira andu visa etiguo nike gagitumire utangathire andu mawira ugerete andu ne visa oramo tathomo ria thirikari riga the last paragraph the national employment iyo itagwo NEA National Employment Authority ino itoraga andu maburi ma nanja. The body that accredits employment agencies in Kenya told Nation, WorldStart Africa and WorldStart Travel Agency are not accredited by the government to recruit or transact. Na igwa ginya thirikari ni iga mundu uyu kambuni ciake iratuika ni itoraga andu nja na nigwira andu aikoro ni enda gutwarwo nja agent ucio ambia kuonia marwa ma National Employment Authority. We ungimenya ati marwa mau ni genuine we mundu wa kawaida taru ikikurehera marwa ta mau ungemenya atia no jokeria ingethie ngukena gi certificate haha kia kuma rifaroli tathi page ya mwisho turikie na ngatheti ino back page nda kiuria kirito muno taru ndiraigua irari na nikamuhuhu ndiraiguire ri ndaigua andu aria maroraga indo icio fake cia mathara marathite kuria Ruthuri na matina kora andu Ruthuri matina ni maramagairie kidogo matina mareka marute wira wao ni marameria thiei haya ungithie page ya mwisho ri hode haha andu he kunyitana haha ujoroge mundu othe wina nyumba cia ukomborithia ri etagwo landlord na mundu othe wina biashara kanini ri ni arirengagwo 1.5% ya housing levy. Taru mundu wina kinyothi, mundu wina spa, corner shops and motor garages, garage ni maririhaga 1.5% ya housing levy. Na ino ndi kurihwo KRA ire ni racenjirie mawatho ndigukurenga wambe tarugo kama nyumba ciaku tuge Kamau Holding Kamau Towers ri irehaga ciringi milioni 1 mweri niguo Kamau Towers irehaga ciringi milioni 1 mweri no Kamau ensane makombete besha kwe mundu ta tuge Sami wa Digro no ko no rito damo the tonmo ta akwa jago wa Digro wathi kwa Digro gakomba bia for example no agombere dioe okay haya nituge ni kukomba akombete ni agombera milioni 50 ni koguo hari milioni 1 mweri ni urihaga Sami kana Sami wa Digro 200 ona ni soko kari handu akua wira kindo 100 kana 300 ni ucokaga kamoge jiwe nako kana kaundu ureka ri kari ha 100 mauni matandatu gatigwo na mana riu KRA ndirenda ati ugati wa beherie ma matandatu irenda milioni riu hari he milioni ri niho ekuya 1.5% urikoragwo i gross ya ne mahauni twagika koguo ngone milioni 1 wakite uthukumaga nayo nyumba mekuya 100 niki ni 15 1.5% icio nicio thirikari iri yoyaga nigethe gakire andu nyumba icio ni cia housing no igwe tathikiriria haya aiko kinyuthi giaku kana ga biashara gothe wina ko kana garage good morning weka mathafu maku mothe mbeca iria tumagirwo either na M-Pesa kana kurihwo cash ni kinya milioni 1 ri ginyagia 25,000 ri KRA iriendaga levy from the gross sales and not operating profits 3% no ginya muna thirikari agiko biashara yaku ni thukumaga gatagate ga ciringi milioni 1 ginya ciringi milioni 25 kwa mwaka thirikari ire yaga riri 1.5% ya mbeca icio tiria wa ruta mahuthiro watigwo nacio ni gross na icio ni cia nyumba he inge metagio 3% hani he kunyitana Kamau hani he kunyitana nikendera mwirore nigetha anyite wega ndageri gucaria njira ria huthu nigetha mundu anyite ni atia ango wina biashara na ciringi milioni 1 mwaka ni kuga atiriri Kamau ni ciringi 87 mweri kana 2,500 koguo 3,000 aiko o muthenya ni transact ga ciringi 3,000 thini wa biashara yaku ti faita nituge ni kugua wendagia kana we garage kana we kinyuthi kana we saloon kana we massage kana we na nyumba cia ukomborithia na ni ukiritie mbeca icio ndakwira ni uririhaga 1.5% ya mbeca ciothe ti faita yacio mego kunyita ukiatia ta thoma wega nigetha andu maige
tathikiriria tathoma riri tathoma the second paragraph nigutariria in an advisory ni KRA irareanire marwa maya. The KRA clarified that landlords will pay 1.5% of rent received and not net of the landlord incomes after deduction expenses like mortgage and property management fees. Noanyita ginya tathikiriria agowe na nyumba broti yaku na ndamihuthira Kamau toiga Kamau kinuku holding ri ithoko ma ciringi milioni 1 na rent o mweri. Kamau rent uri tuneraga uri ne thirikari ciringi 15 wacoka kari ha agent waku tieto wa berute cia agent coka rute cia thiri urari ha wa nyumba yo kana cia mahuthiro mari ohuthagira o mweri uria ba kunena 1.5%. No he andu hange ndona taru nie kone nie ri no njage kuneana tondu mundu mwa KRA na ndanagwetwo ri twaraugire atiriri angikorwo tiari wi mwandike na ni urarengwo taru ithuĩ tutirarengwo riu ucio ndukurengwo tuga wi mwandike ta ithuĩ na wina tunyumba twa gukomborithia na tiari na payslip yaku ni urengagwo housing levy ndukurengwo haria nyumba-ini ciaku no rwendo ngere wonaga mena nyumba ici kana mena biacara ici ringenda koragwo kundu kungi arengwo ona ti mwandike koguo acio ni mekurengwo ndacoka ndona atiriri he mundu retwo tax expert uraiga atiriri aretwo Nihil Hira, a tax expert, saying putting a housing levy on rental income is misplaced. Yeah. A lot of rental income goes to pensioners. Ando igere oro na taruka maunu ono gwe turaikara ha turokaga ha guku kwa ndagitari SK o muthenya. Tubeza turia tuguthukuma haha ri tugacoka tubeza tuguthio gurega froti wake gakira nigetha ukona tubeza twakutwari twakuria okuru-ini riu tucoka tuo okuru-ini ri ni tuo ndiratio kogo mutaramu akauga ucio ni urimu and it is unfair. Yeah, it's unfair. Ndoire ndihaga tax wanake wakwa wothe ndatuire ndiha igoti riri ndagato nyumba twakuriaga okuru-ini ne waya ni manyumirira hani he kunyitana afu ri kiriari riu itheti wakona kabiacara ukirihagwo kaci riu ona ariho kaci ri aria mekurihaga ri megwikiuria ago mundu ra wakuriha mbeca kana riha kaci ni acokagia magoti ri ugukinyitukio riu ri agikoo ni kinyuthi ri na ciringi 200-300 ri ndoheria mutambo ndoheria kaci gukunyitana tutireketie hekaundu kangi no hamenya Azimio tutireketie makiuga atiriri guku ndukari guku ni tutu arekaci aiko ni kinyuthi uratinda ukirehia thimu kirinde thio ithi ndurehe mbia page 10 kwina MCA ri Azimio matumirwo marwa ma gucio course na kama marwa ma cio course ni kwirwa atiriri ukoragwo kirwa atiriri utwire kira kingituma twage gukuera ikinya iromu one MCA aya ri ni Robert Alai wa ODM ni haraihu na haha ni wa gukukiriricwa na ni okaga gukwende muonaga Robert Alai wa ODM na Patrick Karani wa Jubilee kuma Utawara merega guthie mucie kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua kuria Kiuren. Deputy President Rigathi wa Gachagua weko gwa kama uwe akaiga guku Nairobi ni kurabatara atongoria moke hamwe magende gucaria solution ya mathina mako ma Nairobi no Alai na Karani makira na atiriri reke tu uke munene ni watwita na niwe Deputy President na magithie gucira uhoro wa Nairobi kwaje gutheria njui mathie kuo mauma marekia mucemanio Nairobi County Assembly Majority Party Whip Moses Ogeto no ino wa guku riu turi Kirimani uyu Ogeto aramandikira marua show cause murari kwa Deputy President gweka ate kwaja murathire ku kwa Deputy President na muraruta statement yore mugiruthania wira na thirikari ya Kenya Kwanza mahitia meha ruo yendo Alai na keri ndagwagwaga ero andike marwa arori atiriri declaration MCA niwe Alai Robert Alai told Mr. Ogeto ndendo thikiririe wega muno that the meeting addressed critical issues surrounding the Nairobi River Action Plan and that it was not about poaching, kidnap or defection from one coalition to the other. Tigotha marathamire kiama acha marari kwaria maundu maria marahutia andu a Nairobi na marari kwaria maundu macio na Deputy President wa bururi wa Kenya aracoka raiga atiriri elected leaders are representatives of the people and not mere followers of directives that do not serve the best interest of their constituents. Atongoria aria mathuritwo makoma thuritwo kurugamirira na gutetera andu wao no tigweka atia
haya turikie na no tondu hena tikunda ngutume cia mundu page 12 nwamenya uhoro wa Mithika Linturi ni ugatwarwo bunge Jumatatu minister wa agriculture nyagathi kwari ndaragia na abunge makanjira niguo wira uria magathi kwari ni ndora magathi kwariria muthenya wa Jumatatu ni tondu nerendwo hagurwo nundu wa bataraitha no ya Mathara rimwe ni uhoro ri ni mubunge wetagwo Jack Wamboka kuma kuria Bumura arauga ati akoretwo akiumwo thutha ni ngari ataramenya na ikara handu akonaga mothio atoy mandu ore ta haria njiguaga ati no ikare thika mau wathi handu gwitia kiroretia haria bypass ukona andu moka magetio kiruta kwina matirakwariria kana makatuka no ngeithi tu wa Kang'ethe wi mwega wa Kang'ethe wa Kang'ethe uri okuo wona mundu ciho we ihana kiria wi aroka kero Murembe boss aramaka muno arauga ru uturo wake wi hatikaini tondu ni wa kwenda kuruturura Linturi no arauga ndekugwa I have been followed niwe gatombe tuigwa raigai I've been followed by unmarked cars etio hau waigua ndoiga ngari istari number plate ngari itari number plate ni kuri kwenderio guoya ini na andu ataramenyania no arauga wende kugwagwa ni tondu wa integrity of the Republic of Kenya ona umwo thutha ona atumanirwo arauga wende ragwagwa niwe aratindika horo wa Linturi na arauga ena aira atandatu 6 farmers and 2 experts aira nana aria ekurehe metha-ini aria mekurehe cira aria mekurehe wira muiganu uria ungiona ni ati mundu gwetwo Linturi ndagire gukorwo akirugamirira wira wa gukorwo minister wa urimi guku bururi-ini reke tukinye yo hau nigetha tugena hinda rino ingitagwo The Standard ino ina maundu matiganite thina wa irio Kipchoge na Moses Kuria na murataguo ni arahitithirio gutuika president kuma egukora president kuma 1999 ni arahitithirio tamu ingi ya miaka 6 Vladimir Putin wa kura bururi wa Russia ni ndikanaga arata ni turacokereria na ngatheti ya The Standard. Good morning. wagetheji twirera-ini tugutha gutheno nigetha twamukira Martin Kamau wa Farmhold Ventures turore kuria indo cire haya igwe he kaundu ndero ni mundu ati nona hau hatukuga uhoro wa magoti ugikorwo bado rent income yaku ni irakira ngiri 24 mweri ri siri hebe cengi wagiria kuriha une wabe uriheria 1.5% ucokeru agikorwo capital gain yaku ni yakira kinari yani kana kuringana na ni mbeca wathukuma ri he mbeca kuriha tax uhoro uyu no njuria na gitio wikarirwo thi ni ceceni twete ataramu andu mohigireire twete maradi road twete mundu wa KRA twete muthukumi tuthondeke tahariga conference ndeto ciciario wega muno tondu ndaikia maitho nguona igituhinyiriria na no twike atirire Kamau no tuge muthenya ucio muthenya umwe ndigwita mugeni wa ithaa ria thaa igiri tukorwo mugeni ni umwe kana ni timu imwe kuma kutwarikia kumura ngatheti twaririo horo wa igoti wega nginya thaa 3 ino ekwendwo riri Njoroge wa Githĩnji korwo na utuka ti wega ukiario neyo ekwendwo big question iguthe kiria yothe uhoro wa magoti kihwa-ini kimwe guothe kana kirucini kimwe tukiaria mari andu ingi aria matwiriragira na aria turutaga wira uyu aria maigua rũthiomi rũrũ ri aingi nio mariha magoti nio makorwo na biashara yani akiri ithue wa Githĩnji aingi nio makorwo twarie meri iho biashara iria nyingi muno ri ni cia andũ aria maratũigua na rũthiomi turari riu uyu niwe uyu wina saluni wa hingura uyu wa hingura mukawa haria Kangema no orendwo ru kiria mukuriha ni hakwa mundehe cash ni na isiakwa KRA ingigubatara njigua gutiri kindu gikoragwo ki certain ta kuriha igoti haya tuke ati nigetha no ngatheti ya The Standard iratwira atiriri ndu wona mbure no yurete oguo ri ni irio nyingi muno ni ikura na ni ithukagire migunda na ni ndu wa mbura irio ciaura na irio cia thukanga ri niki kirumagirira ni ngaragu uguo ni tukuhuta na twaga kuhuta muno ri indo ni ikugia goro umenye gwe kundu turari magairio na njira ya irrigation riu ria kurokire mbura ya muniko ri irathamia nginya miberethi irahata nginya tiri na thumu ri othe urari mwega tariu bicio no tuone tukirirwo hane ngatheti ri ni ya mutumia urari maganyanya ciake na meloni ciake kuria Marigati Baringo na arakire magana uhoro ucio wa drip irrigation burero kiguo kiria kiraburania mugunda ucio wothe riu no waigua ndehota gwika ati haya he mbembe turari maga nacio ni irathuka ngirio yani burera ari njega ino ni yathukia eka ngiri igiri cia mucere mwea
si holete mai ko mucere ucio ni wathuka ucio ni wathuka na niho ndirerwo haha nginya ng'ombe no ni ikuete na mburi eni na igakuo cigo na ciaga cikihuire mai riu mbura no egekia ri ng'aragu ni ekomiuma thutha mbura mirimo ng'aragu taru ngithi page tugokena uretwo miri gacike ekule mari gati ugo wa mugweta riu he mbica no nironania wega tuone tuo mbica tarora ici ni nyanya na nyanya ikirete mai maingi aitienda mai maingi one gubutha efu he mai maria ciendaga riu kurati Rift Valley Nyanza Coastal Region na magoko Mount Kenya kwina kundu maika makiri maika cia migunda cithukangitio ni mbura tariu turathukangiria kuria Mwea mbura no ratuthukiria makiria ma ngonia 30 ma mucere hathara etahana hathara ungithie page 3 kuratuika it's a dog's life for those living in camps maraikara ta magui niguo gathiti raiga yani uturo wa ngui poor hygiene nona ngui no menya riagira nginya thi yani uraikara ni maisha moru no ngui yagicenjio riagira no riri kuga it's a dog's life ri tiku andu ane ngui acha ni maisha maria maraikara tariu kurerwo poor hygiene utheru gutire haya tent imwe ina andu aingi muno na gutire cioro kai ta imagine we guku gutire kioro na ni uraharwo ucoka igwe nginya ni kuroka murimu tocio wa korera mwitenti-ini gatenti kamwe andu 40 na ni uraharwo gifindo riu ni nakoi ukuratika riu thirikari ni kuhe o mucie 10,000 ti andu kari kuga itiene yane niki mundu mama matirenda gwetereria matineo mbeca ici maundu maria ni tubangite ma ni gukana ciokiraga mwe family we handu anya baba wanyu kana mamu wanyu ke no riu ri wonire mokire na mituru karori gakanta to kirio go to indo tu twa kamera macoka magithie mwerera andu kindu mundu ena thina nderagirwo kindu na utaramune ne tumirai andu abia cia umuthi kai furu nduri na bia tantithie page 4 page 4 ni kiwakora ni gatha to Kipchoge ni ona ni ateire arata ake tondu arata mwe maigiraga nginya meciundo kama hindi ria ugakora na kisangari andu mathiaga nginya arata aku magetua ni arata aku magacenjia nginya ritwa nigetha makurumagie tariu oguo nie tariu akona undu riu ni ndite kiundu tondu ni kuwiri ngakwika ati ukanyumbunya kwari ndienda ciria tondu watikaga mundu Kipchoge watikaga ni aigagirirwo nginya niwe woragire Kiptum na kiundu kuni kia muthinirie muno na ungira hau kienda kuratika andu aingi ni monete thina muno na Kenya matengeraga gucambia kindu nginya matoi na marakuruma makiongagirira maundu matari kuo ukiigagirwo nginya igenyo utari wona ni mutugo tukoragwo naguo moru muno wa ndeto cia mehemehe cia nginyanirio uria waigua ri ugathi gutenderia ndeto tari na uma wacio na ndirona aya na Kipchoge ti mukuru na miaka 39 ti mukuru ko withwa tureiteku turi mukuru kumukira riu uhoro no wamuririria muno ukaga toro ukare muginya ni gutengera you lose friends and as soon as social media begins friends and start doubting you nginya ataku ere makwihokete makaiga kama uageka uguo kama uno eke uguo runia ta imagine abu akiuria uguo mena murage ingemagira ruiro ta imagine ni joka githuguri dailies akiuria kana githiji no eke uguo kana Jose wa Javinte tungemugira githuguri kana Waiga Jopola makiuria githiji no eke uguo Waiga Jo ikaraga ku Waiga Jo ikaraga goko Life suburbs tungemugira ku Life icio okay ataririe amari arata aku matiagiria gukorwo magikunda no na undu wekiragwo ni andu kama guko na Jimmy handu haite Jimmy hindi ya kwita wa kamera Jimmy kwita Jimmy wa gitengera one nigetha ndukamenya ni Jimmy ucio acoke kire gabica ga Kenya okone ni ndete kinuku wa magumu nigetha unumie ngurumie kwaja ruo ona guthondeka sundo ta ithano nginya nyanjie gu trend by then anikio nderio he mundu ajeria atire ndukanacokanĩria na andu kuu tondu nitakurwa na ciiruru nduramenya no na no ukore ni mundu umwe ena nyamu twendi no urona umenetwo ni andu aingi no ni mundu umwe ona ukire ngirajiria ni aracuku ni mutumia yake umurumagia one kaune kaundu kange nako ona mutumia wake thina uraimo gwaku ni agugiguthia ni nikio ni nyamu icio ndiciendaga kwina ni reke njikare maica na thimu tu ukura tikona thirikari ni rageria gucaria riri maundu ma kiwatho ma kugitira andu data privacy ni maundu mararo ni thirikari ngwenda gukwira atia muthweri augire atiriri Kikulacho Kingwani mwako the page 6 turikie na gatheti sawa Deputy President Rigathi wa Gachagua
mutongoria wa Kirima ni atumite ritana kuri Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Secretary General wa kiama kia Jubilee, na Mheshimiwa Martha Karua, mutongoria wa kiama kia NARC Kenya. Agikorwo hari thina kana mathina marona Mugikuyu namo, no metikire na mathie na andu megwitwo atungatiri, mathie kuria Karen ni kwa ofisi yake iri, mamutwarira mathina maria Agikuyu menamo. Aiko ni murenda gukinyeria kana kuringana na Deputy President mathina mothe maria magikorwo guku bururi-ini ri angimanyita ni megucererio kihonia muno guku Mount Kenya, tondu kuratuika kuna mucemanio urabangwo uretwo Limuru 3 mweri 17 ati andu ni magacemania kuria Limuru wa Githinji gutwara mathina maria Mugikuyu namo. Rigathi wa Gachagua niwe mutongoria wa Kirima, akera ya tiga iguthi guthumbura andu ari Limuru na Mwaraho. Kwena Mwaraho kwena floods. Tiga iguthi guthumbura andu ari Limuru na kumatwarira mathina maria muwe kihonia kiamo ki wabici ino. Uguo Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, mwethe atungatiri ona nukwiro marero ona mugenda ukana atungatiri no muke nao kana muke mureika murehe mathina maria muroiga na Agikuyu tondu na mwacemania Limuru ri mwico mathina mau magatwarwo ku na ni marero na ndo ni marero atire mutie kuyona tari muri Agikuyu mutie kuya isolate muri Agikuyu muikare ta mwi Agikuyu kando ta mutari bururi ungi wothe wa Kenya igura harero atiriri. I want to ask our leaders to be careful of isolating our community from the rest of Kenya. Nigwenda atongoria marore muno na megetia mecunge muno matikae gutuma ruriri rwa Mount Kenya wa mukwo ni aria angi tondu bururi wa Kenya na wa ndurire nyingi. Tathomera hau those tareke guthomera taure. Those who intend to plan for meeting should come and talk to me because I'm the senior most political leader in the region. Even then, where and to whom will they take their deliberations to? Acio marabanga mucemanio ucio wa Limuru 3 no nyende moke na twaranirie nao tondu nie mutongoria wa Kirima giki uria muthure ni muingi na ona mangicemania Limuru guthi guthumbura andu kuri kwena Mwaraho maundu maria mekwaria ri kai makamatwara ku megutwarirwo u itoni ngareherwo na tondu no ni ngareherwo ri maundu maru ni Rigathi wa Gachagua hatie bata wa mucemania Limuru ukai mirango ni mihingure gwakwa gate ni hingure muke mugetha iria murenda guka muke twarie uhoro wa mathina macio muroiga mari na Mugikuyu tondu kiria Gachagua aroria Deputy President aroria ri ni mugwithie na mugibange maundu macio murenda gubanga mugucoka matwarire wa mahingie mani maundu mariku maya Mheshimiwa Kioni na Mheshimiwa Karua marenda uthi kwaria Limuru marauga ati the region ni affected muno socially, economically and politically. Tuna mathina maingi muno moturo kimuhuko na kiuteti ati turauma king'uki thutha wa kiria kingi turauma king'uki thutha wa king'uki turauma thina uyu tukaingira thina ni ta tuimire itara tukigwa riko no mundu gwitwa mutongoria ari ngi bunge-ini aranyiruria mucemanio ucio wa Limuru Kimani wa Icũng'wa aroiga atia arauga atiriri Limuru 3 talk belongs to the past. Ati. Miario no iretano Limuru ria gatatu. Miario mbere ya Limuru yari 1960s hende ya Kenyatta, ya keri yari 2013 hende ya Uhuru, riu no ni ya gatatu ya Limuru. Kimani wa Icũng'wa aroiga mau ni maundu mahituke ni mahinda. Ethnic bigotry has no place in our nation's future. Ni ndio bigotry ni ki? Maundu makwa ri horo wa ukabira. Let's bury ethnic divisive politics and build a united, inclusive nation. Rekei tutigane na oteti na mugayukano wa gikabira twake bururi umwe munyitanu wa muico tukiuma page ino ri page 6 heno ndu ndenda tu otwikire ki headline mwiroreri atigwa ke agithoma nitugucaria atongoria ni megutwira ni atia marona Jimmy Tagucia CS Kuria nigetha rira tulita atongoria twakimoria marona atia CS Kuria. I'm now fed up
ndenda ekirwo nigetha riri Njoroge to ni turitaga atongoria ri tulimoragia ni tulimoragia na nigetha ndukariganirwo riria wina atongoria ri ta thoma ti hau CS Kuria, I'm now fed up. Ndenda Njoroge atuthomere Moses Kuria ta mutongoria araiga ati ni anogetio ni urimo uria wina atongoria mwaka uko Mount Kenya. Tathoma na Githungu. I'm now fed up with stupidity of some Mount Kenya leaders. CS Kuria. Riu ni uguo ndugakiria hau nigetha riu moka ri ndiamba kura mundu ngona kana stupid etiguo. Etiguo. Ndare mutongoria uka ri. Ukamba ukarwa kana mundu stupid. Kana harerwa mutindeithi. Utaketetie. Utaketetie akiriguo. Sam Mugoti othe. Sam. Stupid. Gweta mundu stupid yakire mahetie kama. Atiriri. Ungiingira rugano-ini ruru thiini ri. Ni ukora Moses Kuria ru arauga atiriri. He's now the political supremo wa Mount Kenya. Haja. Atiru niwe riu. Ni atia wa githiji. Ati I'm now fed up with the stupidity of some Mount Kenya leaders. I'm now I'm now fed up with stupidity of some Mount Kenya leaders. Ni urathikiria mwirore? Who are these leaders? Mwirore ni urathikiria? Ni atongoria ariko ya stupid. Kana mena stupidity. Ariga ati mahana mwaki wa mafefe. Ati na riu we niwe tha ici riu niwe supremo. Mumutwaragira mathina manyu. Riu ni aya meto stupid. Turekeria hau. Ima. Na ningwenda kuhe wajiko andu aria akuru pole. Ni atigetwo ni sister yake gwitwo Esther Wambui Kairu. Pole sana mundu gwitwo wajiko andu aria akuru ni gutigwo ni your sister Esther Wambui wa Kairu. Turekeria hau. Ni ndare ndigire gukorwo na MCA wa Roysambu, MCA wa Roysambu etagwo Hospital Mobi. Atuko tukira horo wa Muyuro tondu na uko Nairobi kuri na Muyuro na makiria matura maria representaga ma Garden Estate na Muthaiga North onako kwina Muyuro. Thengi muno na nie turathie kwendia ngundu kundu gutari Muyuro tukorwo na Martin Kamau wa Farmhold Ventures na ningo kimuria kana ni megwituhe offer tondu nigetha aria mundu no akigurira mundu muingatane mai ona niguo marerirwo macaririe andu aria maingatitwo ni Muyuro migunda niguo akaigiriria thirikari. Yes, are you fed up with me? You are not stupid.